Dia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũtetete nĩ kwaga kwa maabitha borithi ceceni-inĩ ĩrĩa yakirwo mwaka wa 2018 na nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩrĩ yaheo maabitha, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio. Kũringana na aikari aya merutĩire gwaka ceceni ĩno no nginyagia ũmũthĩ ĩkoretwo ĩrĩ kĩberi na ndĩrĩ na ũguni oro wothe ramarehera. Wainaina wa Kĩari na riboti ĩno. Kumana na njũragano cia gĩkundi gĩkĩre mũkana kĩa mũngĩkĩ iria ciehereire mwena wa Mũragana Dia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, aikari makĩrutĩra gwaka ceceni ya borithi nayo thirikari marehere maabitha, ũndũ ũrĩa wahingirio no mwaka-inĩ wa 2018 maabitha borithi makĩeherio mwena ũyũ. Ceceni ĩno yakĩtwo na gĩkĩro kĩega, ĩkairigwo na kũgathĩkwo kĩhingo, kũndũ kwega mũingĩ ũngĩũka gwetha ũtungata wa ũgitĩri, no nginya ũmũthĩ ceceni ĩno ĩkoretwo ĩrĩ nyũmba theri, gũtarĩ na aruti a wĩra. Na rĩrĩa borithi ingĩrĩ kũndũ gũkũ nĩ gwathire ũguo gwĩtuĩka borithi icio ona cio iracangĩra andũ makorwo magĩthiĩ na mbere na kũnyua njohi gũkũ, na maũndũ mangĩ mareko gũkũ matemega nĩ mathire na mbere atĩ gũtuĩka atĩ borithi icio nĩ iracangĩra maũndũ marĩkũ macio. Ũguo borithi icio nĩ ciathire ũguo nĩ igethegutio gũkũ. Tarĩu twĩciragia hihi gũkoragwo na ghost police makoragwo marĩhago me gũkũ na matikoragwo kuo, nĩguo twĩciragia gũkoragwo na ghost police tondũ gũtingĩtuĩka atĩ borithi nĩ njake na gũtirĩ na borithi. Rĩu twĩciragia kwĩna ghost police marĩhago magatuĩka marĩ o kuo na matirĩ kuo. Borithi ĩno yarĩ kuo no nĩ macokire makĩeherio, na kuma mũthenya ũcio rĩ twĩragwo renovation yeko rĩ nĩguo gũcoka borithi matikĩrĩ moka rĩngĩ. Kũringana na aikari matũire merĩirwo gũcokeria maabitha borithi nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri itũra-inĩ rĩrĩ, kuona borithi ĩrĩ hakuhĩ na mahũthagĩra nĩ ya Kabonge na ĩrĩ kilomita 10 kuma haha. Hakuna security. Police post nĩtwakorire nĩ njake no rĩu ĩtihũthĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ police post ĩno nĩ ĩbatiĩ gũkorwo na thigari getha ta kũndũ ta gũkũ kũngiumĩra ona kahũĩhũĩ andũ no mahote gũteithĩka. Ĩno nĩ police station ĩkoragwo wahana ĩtikoragwo borithi. Ũici ũkoretwo wĩ mũingĩ mũno. Tarĩu last week nĩ tũrairwo fertilizer gwitũ na ng'ombe nĩ rohoretwo na nginya kwĩ mbũri ĩrĩgĩte kwĩyo. Yani ũhoro wa security nĩ wagĩte biũ, na kũrĩa tũngĩthiĩ gwetha ũteithio wa borithi rĩ no tũthire 5 kilometers Kabonge. Maugĩte nĩ ũndũ wa kĩeha kuona tabara ya thirikari ĩrĩa ĩhũthĩrĩte kĩgĩna kĩa mũingĩ ĩtiganĩirio, na angĩkorwo thirikari ndĩrĩ na bata wa ũgitĩri wao makĩrwo thibitarĩ mwena ũyũ. Rĩu tũrenda ĩno ĩtuĩke thibitarĩ tũthondekagĩrwo kuo, na no tũrie county government tekono ĩtĩkĩre gũtwakĩra thibitarĩ haha, na tondũ wĩ nyũmba iho rĩ matũrehere o ndagĩtarĩ na ndawa rĩ no tũkorwo tũkenete mũno. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Mũragana Dia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩari. Aikari a matũra matiganĩte marĩa makuhĩrĩirie taũni ya Oljororok mwena wa kaunti ya Nyandarua nĩ magunĩkĩte na ũrigitani wa maitho wĩna thogora wa thĩ, o hamwe na gĩthimo kĩa mĩrimũ ya cukari na kũhaica gwa thakame hatarĩ na ngarama o yothe ya marĩhi ta ũrĩa tũramenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno. Aikari matũra-inĩ marĩa marigicĩirie taũni ya Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ magunĩkĩte na ũrigitani ũtarĩ marĩhi wa maitho, o hamwe na gũthimwo mĩrimũ ya cukari na kũhaica gwa thakame, kũrĩa ningĩ morĩtio gwĩkĩrĩra gũthimwo mĩrimũ itanakũrĩra mwĩrĩ. Nĩ tũteithĩkĩte, nĩ ndathondekwo na gũtirĩ kĩndũ ndarĩhio na nĩ ndaheo mĩwanu. Ũguo nĩ tũkenete tũgacokia ngatho. Angĩkorwo he kĩndũ gĩkoragwo kĩ hinya mũno, mũndũ wothe angĩhinga maitho wone ndume ĩrĩa ũkuona, arabu imagine ũndũ ũrĩa ũtũmaga mũndũ arĩkie gũtuĩka gĩtumumu, kĩndũ kĩmwe nĩ kĩndũ gĩtagwo cataract, na nĩcio icio nĩ ndona hena offer ya andũ 80 to 100 nĩ makũheo free surgery. Oguo mekwo screening ũmũthĩ, akorwo kwĩ mũndũ woneke na cataract nĩ akũheo free surgery
na transport. Arugamiriri a gikundi kia Wamuyu Foundation unyitanire na arigitani thibitarĩ-inĩ wa Lions Eye Hospital manyitanire gũtambia ũrigitani ũcio nĩ moretie thirikari kũmũrĩka mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmĩire rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na mũno makĩria mũbango wa ũrigitani wa SHA. Ngoretwo ndi umwe wa arĩa makoretwo na thĩna wa maitho na ngarora ngona nĩ ũndũ ũtũmaga mũndũ aritũhĩrwo kĩmũhuko. Na ndarora aikari a Njororoko kũrĩa nyumĩte ngona nĩ harĩ bata especially kahinda-inĩ ta gaka rĩrĩa ũgima wa mwĩrĩ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩ bata. Tarĩu ũngĩrora SHA ĩno ĩratinda ĩkĩrwo ũmũthĩ ũyũ nĩ atuĩkire nginya kĩrigithia tondũ ona wĩna kandi nĩ ũrathiĩ ũkerwo SHA ndĩgũgũteithia ũgathiĩ na ũkerwo SHA harĩ mũrimũ ĩtangĩrigita no tũgakiuga atĩrĩrĩ korwo no kũnyitanwo na andũ metĩkĩre na makĩria atongoria kwarĩ na mũgambo ũmwe mauge ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũkũheo kipaumbele aikari kana ithuĩ Wanjikũ no tũkorwo twĩ handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo na Ciĩku wa Kahũngũ. Aikari a itũra rĩa Bathi rarĩ kaunti-inĩ ya Kiambu maraikara na haho nene kũrũmĩrĩra kũiywo gwa transformer ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ gũkũ makiuga makoretwo magũmĩirwo nĩ thĩna wa ũhagũku wa ũgitĩri na gũkorwo nduma-inĩ kwahota kwĩhĩrĩria ciĩko cia ũici ona makiria. Aikari aya hamwe na ũguo nĩ mahoete honge cia ũgitĩri gũtabania mĩriũngo nĩguo kũng'ethanĩra na arĩa makoretwo makĩmanyamaria na njĩra ya kũiya transformer. Nĩ aikari ya Kiambu rũmĩrĩra kũiywo gwa transformer mathaa-inĩ ma ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Matarĩirie maraikara na haho nene kuona matũra maya makoretwo magũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri amwe ekinaĩ makoretwo makĩhithũkĩra mahiũ mao na makamaiya na rĩu gũkorwo gũtirĩ na hinya wa thitima wĩkinaĩ waya kwĩhĩrĩria. Na juzi bado cũcũ nĩ araiyirwo ng'ombe gũtirĩ no rĩu kĩrĩa tũngĩhoya nĩ gũkũgĩa waganu no twahoya atĩ tũheo security na tũcokerio thitima. Mũrutanĩrie wa nyamũ ici ci gũkũ thĩinĩ ithuĩ tũrona tarĩ maratathi no we mũndũ ũcio ararutania wega agĩtaha maguta kũrutania nyamũ ici into pieces ti ũhoro wa itherũ. Koguo ũthuthuria wĩkwo na Kenya Power mwĩke ũthuthuria. Aikari aya hamwe na ũguo mahoete kambuni ya gũtambia thitima ya Kenya Power kũmacokeria transformer ĩngĩ amu namba nene no ĩhũthagĩra thitima gũtwarithia na mbere biacara itiganĩte. Nĩ tũhũthagĩra maĩ-inĩ, nĩ tũhũthagĩra ng'ombe-inĩ, ona ingĩ nĩ igĩkamagwo na thitima nĩ mũno tondũ nĩ tũkũgĩa na thĩna kinya wa mapato. Tondũ tũrĩtinangagia na moko. Gũtabania mĩriũngo mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri na ningĩ kũng'ethanĩra na arĩa maramanyamaria. Nĩ kuona rĩu mũndũ wothe ũkoragwo na ndawa cikĩragwo thĩinĩ wa fridge ndiũĩ gwĩka atĩa. Nĩ kuona rĩu atĩ tũtangĩreherwo haha tawa wa solar ndiũĩ andũ marĩithia haha tondũ nĩ handũ he nduma. Ũici ũyũ oho no gũcũngĩrĩirie thukuru wa mũthingi wa Bathi o hamwe na wa secondary gũtigwo nduma-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Nĩ ngatho mũno Wambui wa Njũgũna nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na ũthuthuria nĩ ũbatiĩ nĩ magũtabanio tondũ rĩu andũ a Bathi marauga nĩ mekwambĩrĩria gũtinangia mahuti ma ng'ombe na njĩra cia tene ta andũ a tene. Twambe tũikĩrie tũracokereria na mathako.